Borithi mwena wa Kathiani nĩ mareka ũthuthuria thutha wa mĩĩrĩ ya atumia erĩ na ciĩga cia mwĩrĩ cirerĩkana gũkorwo irĩ cia kana kuonekana iteanĩirio gĩthaka-inĩ itũũra rĩa Kasaveni kaunti-inĩ ya Machakos. Aikari makiuga nĩ monire ngui ĩkuĩte kĩĩga kĩa mwĩrĩ na thutha wa gũtuĩria nĩ makire kuona mĩĩrĩ ya atumia erĩ gĩthaka-inĩ. Oho nĩ mahithũkirie mũtwe wa mũndũ ũrerĩkana gũkorwo ũikarĩte gwa kahinda. Sikujua kama kuna kitu kingine kwa sababu kunaweza kuwa na miili mingine kwa sababu kuna mtoto yule tiko nacho ni mkuu lakini mwili hatuna. Marauga thutha wa gũtuĩria kũrĩa ngui ĩno ĩkumĩte nĩguo matũngirwo nĩ kĩhera kuma gĩthaka-inĩ makĩhoya borithi gwĩka ũthuthuria kũrora mĩĩrĩ ĩngĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Siku ya jana tuliweza kuona mguu wa mtoto mchanga ambao ulikuwa umebebwa na mbwa na ukapelekwa katika boma lililo karibu na kichaka. Hapo ndipo tulipigia polisi simu kujia hiyo mguu. Sasa baada ya hapo tukakuwa tunajaribu kutafuta kama kunaweza kuwa na miili iliyo katika hiyo kichaka. Tuliweza kupata miili mbili ambayo ni mama na mtoto mkubwa ikiwa imeuawa na ikatupwa mahali. Ũndũ ũyũ nĩ warahũrĩte guoya gatagatĩ ka aikari makiuga no gũkorwo na mĩĩrĩ ĩngĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ gũkũ makĩenda ũthuthuria kwambĩkwo. Komanda wa borithi Kathakani akĩũria aikari mehũge na ngari o yothe ng'eni kuona no ĩkorwo ĩgĩkua mĩĩrĩ. No, we have just told them let us all make sure that our area is safe. Let them give us information. Whenever they see any kind of suspicious motor vehicle at night, let them report. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kathiani level 4 kũrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkwo ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Getwo Kareithi wa Njenga.